Ndakoide murata na muthikiriria wa Ũraigua Roma na mwathani agocwo kahinda kangega kuona uria twagirwo ni kwihoka murithi witu tugitwarana nake gutiganite kuigwa uria aratwira mugambo uria atuhe no nginya tumwihoke tondu ni tulicemanagia na maundu megutuma tugie na nganja iguririgie maundu maria Ngai atwirite ni atwirite ni aguturathima ni atwirite ni agutwambararia maundu magacoka makagaruruka andu akurathimwo tukambiriria guikoroka tukambiriria kurwa bara turarigwo ni ciana ku no murithi witu aratwira tumwihoke kana ni turamenya uria kurathie kana gutiramenya uria kurathie kana ni kwagea na kihukanio kana kwena thayo kana kwena bara kana kwena uiki kana kwena onyinyi. My brother and my sister, no nginya twihoke murithi witu ni tuonete ati witikio ndurikanaga na maundu maria mekaga maria tuonaga ti maria tuonaga maria tuiguaga maria tunungagira kana tugacama kana tukautia witikio ni kwihoka Ngai no ndurikanaga na maundu maria monekaga. Turacoka turona ati witikio ni kwaga kumenya na maita maigi uri koragwo kiuga ni ndiui urageria kurio ni ndiui uyora urarumirira Ngai ta kirimo ti maundu mothe ura understand no ni uramuforo ni uramurumirira to ni umwihokete na tondu ni umwitikitie na muthenya turona atiriri ati witikio ndurikanaga no uri Ũraigua ni maita maigi muno utaigua gwika undu no nginya wike nigetha wonanie wihokeku waku kuri murithi wako witikio ndurikanaga na feelings akenjuge feelings uri Ũraigua muthi ndiraigua kuhoya reke njukire hoye ni kuriuraga no ni Ũraigua reke njukire hoye tondu wina responsibility ya kwihokera Ngai thiini wa undu ucio ti maundu maria mothe Ngai arikwiraga wike rithiaga ukiinaga nyimbo cia kugoca na gukungũiya ni undu uria ukenete tondu witikio maita maingi ndurikanaga no Ũraigua. No nyende wicirie horo wa muthuri wetagwo Ibrahimu ukira weke mwana kiu gia kwendete muno kiu turaga wihokaga miaka 25 ati ningakurathima ukira uthi ukiruta igongona kirema-ini kia Moria ithiti na ciana igiri waga kuoya ungi niki woyo nyendete no ke imagine feelings cia Ibrahimu kihinda kiu aiguaga atia riria Ngai amwire oya Isaka uthi umurute ta igongona hatiari hahuthu. My brother and my sister, ndathiaga kinaga nyimbo cia kugoca kira Ngai ni wega mwathani ni undu wa undu ucio no ni awikire ni athire thabari iyo ona atekuigua akienda. Ndiraugwira atiriri ti maundu mothe maria urikoragwo ugika ugitwarana na murithi waku urikenagira kana uriguaga memega. Ni arakwira enda thu yaku no hayagire aria makunyariraga ugienda kuona thu ciaku igikurumanio makinino no ti wambie kumahoera na wambiririe kumenda feelings ciaku ri ni iraregana noria kiugo kia Ngai kirakwira wike. Andu maita maingi, my brother and my sister, gutwarana kana kwihoka Ngai ona kumwitikia gutiringanaga na feelings citu. Mariko maturaga horo Ibrahimu atiriri thini ibuku ria Ahibirania 11 wa 8 ati ni undu wa gwitikia ri Ibrahimu ni athekire riria erirwo ni Ngai athie bururi uria erirwo ni akaheo utuike igai riake agikiumagara ona atekumenya kuria erekeire. Ni uyo cio ni atuma thabari ni athie ndathiaga ni undu uria araigua wega na ni undu uria aturaga terere guthie athie onokorwo ni amenyerete na reke ngwire guthama gutiko kwira ithi wenda wikara haria uwi na haria andu makui no Ibrahimu ni umagara athie ona atekumenya kuria arathie. My brother and my sister, ti maundu mothe turikoraga celebrate ni undu uria mari mega aca no ni turimekaga tondu ni twihokete Ngai. Tutiri handu tugakinya tuigue twire ndi riu ni twihariire mwathani twire aca uhoro wigie gutrust Ngai. Maita maingi turi mutrustaga kana ni turaigua ni twihariirie kana tutihariirie ndingo ciothe riko wina thayo nigetha ugiathikira Ngai ni kuri maundu urikaga ona ukiriraga ukiiguaga nduri na thayo. Reke ngwire maita maingi maundu maria urikaga ni maria maritumaga wone ta wikirimo
Kwĩhoka Ngai gũtiringanaga na emotions ũrĩa tũraigua. Nĩ itua mũndũ atuaga Mwathani nĩ ngũkwĩhoka ona kũhana ũguo. Na tingo ciothe ũraigua maũndũ mothe nĩ magĩrĩire ũrĩmekaga ona rĩrĩa matagĩrĩire. Nĩ tondũ wa rĩrĩ feelings ciũkaga igĩthiaga, ũrĩa ũraigua ũmũthĩ tiguo ũgakorwo ũkĩigua rũciũ. No reke ngwĩre character ya Ngai kana wĩhokeku wa Ngai ndũcenjagia. Rĩrĩa twatua itua rĩa kwĩhoka Ngai no nginya tumwĩhoke nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ, kana nĩ tũraigua wega kana tũtiraigua wega, nĩ tũĩ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũĩ nĩ atwendete, nĩ tũĩ nĩ mwega. Ona rĩrĩa tũraigua emotions citũ itiretĩkĩria rĩ, nĩ tũmwĩhoke, tondũ nĩ ũndũ wa kũmwĩhoka noguo tũrĩmenyaga, noguo tũrĩona ũtheri wake tũgĩtwarana hamwe nake. Amen. Reke tũhoe hamwe. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ gũgwĩtĩkia ti kuga atĩ nĩ tũiguaga wega hingo ciothe tũgĩtwarana na Mwathani, no nĩ wega tũkwĩhoke kana nĩ tũraigua wega kana tũtiraigua wega, kana nĩ tũraigua thoni kana tũtiraigua, kana nĩ tũraigua ruo, kana nĩ tũrona ta irimũ, kana tũrona kũhana atĩa. Mwathani watwĩra tũkwĩhoke onokorwo tũtiraigua gũkwĩhoka. Teithia my brother na my sister harĩa rĩmwe maiguaga ruo makaigua hinya, Mwathani mahe grace ya gũkwĩhoka onokorwo feelings ciao itiretĩkĩria. Thengi nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kĩo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Niĩ wakwa ti gũkiuga ũrathimo na Ngai agwĩke wega nĩ ũndũ wa gũshare time yaku nani, na ririkana kwĩhoka Ngai to nginya ũigue ũramwĩhoka to nĩ ũrenda. Aca nĩ ũrĩmwĩhokaga ona etekwenda. Rathimo nĩ Ngai na asante sana. Thengi mũno. Nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asanti.